Thutha wa kwamũkĩra itua rĩa igoti rĩa kũrekia mũmbunge John WALUKE na Mbĩrũ, aikari a Sirisia maitĩkĩte barabara-inĩ cia taũni yao na nyĩmbo cia gũkũngũĩra kũrekio kwa mũmbunge wao. Makuĩte ibandĩko irĩ na mbica ciake matinahitha gĩkeno kĩao makiuga makoretwo momĩte na mahoya kuma igoti rĩa mũtuĩra kĩoho kĩa mĩaka 67 thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kungumia shilingi milioni 300 thũgũrĩ-inĩ ya mbembe. Ninafurahia siku ya leo kwa sababu ya mbunge wangu, kwa sababu ya mbunge wa Sirisia. Tulikuwa tumemmiss, tulikuwa tumemkosa, tulikuwa tumekosa maendeleo yake. Niko na furaha kuu. Kweli. Hakika ninasema mheshimiwa WALUKE ni shujaa. Asante. Yeye ametenda mema na ametenda mambo makubwa katika hii constituency ya Sirisia. Nyina wa WALUKE agĩcokia ngatho nyingĩ kũrĩ igoti nĩ wa kũiga ihoya rĩa mwana wake na kũrekĩria Mbĩrũ. Igoti rĩrekereirie mũmbunge ũyũ na shilingi milioni 10 mbeca baribari, nake ũrĩa mathitangĩtwo nake Grace Wahungu akarekio na shilingi milioni 20 na makorio maneane passport ciao igoti-inĩ metereire gũcokia macira riko. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.